Ndiũĩ kana nĩ gũtĩrĩka ndatĩrĩkire ũũ, ndaiguire haha thutha ta kahĩndĩ ka Kuroria TV, lighting up your world. Ngatho cia mwanya ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Kuroria TV. Njĩtagwo Jojo wa Kamau na ngwĩraga nĩ kukaa chonjo kama jonjo, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya makĩria. Tũgũkorwo tũkĩmenya thabarĩ yake, harĩa akĩambĩrĩirie, harĩa akinyĩte, na makĩria kĩrĩa gĩbangĩte gũkorwo agĩka. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa Kuroria TV. Kwaitũ kwaitũ, itakuwaje? Yes, poa sana. Karibu sana. Asante sana. Wega atĩa? Gũtirĩ na kaũru ona hanini. No gũtindĩkanga. Nĩma. Ĩĩ. Rũgendo rũhana atĩa? Rũgendo nĩ rũritũ, no ti kuga atĩ tũtingĩhotana. Twĩragwo mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Mwathani Jesu no ũhotane. Lazima usukume. Lazima usukume. Yes. Rĩu no niĩ ngwĩtaga kwaitũ. Ndĩrenda ũrore harĩa kamera ũkĩre wĩre mwĩroreri marĩtwa maku ma Huduma Number nĩ marĩkũ? Okay. Marĩtwa makwa marĩa njũĩkaine gĩbandĩ-inĩ, njĩtagwo Dennis Mũcai wa Maina na ndĩ mũikari wa kũndũ gwĩtagwo Mũrera na yes. Kwaitũ, ona ũndũ wa kũmakania, erori a Kuroria TV, kwaitũ ũyũ mũrona haha arĩ dancer, ona ndĩrona ehumbĩte Ndĩrĩ o dancer. Ũrĩ o dancer Ndirĩ nginya thaa ici. ndatiga, ĩĩ. No rĩu nyinaga kĩgoco. Na mĩgithi. Ĩĩ, na mĩgithi. Rĩu ndatigire watuĩka dancer, rũgendo rwaku rwa gũkinyiria hahi? Okay, dancer ndanjirie o gatene ndĩrĩ o mũnini, tondũ no iheo nĩ nyingĩ iria Ngai aheaga mũndũ. Na kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩmwe gĩa kĩheo, iheo iria ndĩ nacio. Na no officially harĩa rĩu andũ mamenyire ta dancer nĩ back in 2013, harĩa ndanjĩrĩirie, actually it was in 2012, ndanjĩrĩirie gĩkundi gĩtagwo Gutsy Dance Crew, NIBS, Nairobi Institute of Business Studies, na oho tũkĩingĩra competition ĩyo ĩtagwo Sakata. Oh, Sakata. Ĩĩ. The season 1? Season 3 actually at that time, because season 1 yanjĩtie I think around 2010, so in 2012 yarĩ season 3 na tukiingira into the competition with more than 200 crews and we managed to be top 46, tondũ top 46 nĩo maingĩraga in the competition after auditions. Yes, rĩu tukiingira into the competition and we went all the way up to the quarter finals. Yes, koguo kĩheo kĩho. Na mwarikia Sakata nĩ watigire gũkorwo ũkĩ-dance kana you just continue? Well, after some time nĩ ndehereire kũ dance. Nĩ kona wa wanogire kana? Aca, ti kũnoga ndanogire. Mũtũrĩre-inĩ he kĩndũ gwĩtagwo kĩoneki, tondũ I'm a person who refers so much to the Bible. Kwarĩ na mũndũ wetagwo Daudi. Ndĩmũĩ. Daudi arĩ shepherd, no ndaikarire mũtũrĩre-inĩ wake wothe e a shepherd. From there he advanced from a shepherd to a warrior, from a warrior to a king. Koguo mũtũrĩre-inĩ there is very important to advance from one level to another based on kĩoneki gĩaku kana what we call a vision. Koguo even when I was still a dancer, I had other visions and I went on to pursue my vision. Guo ndaugire reke nyambe ndige kũina mũno so I proceed on to my next Wambe vision ũtige in life. kwĩyunanga hanini. Ĩĩ, ngĩyunange, no ndĩyunange mũno nĩ mũgũkinya hau hangĩ. Hĩndĩ nguona nauma bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ wathiĩ bũrũri ũngĩ. Nĩkĩ gĩagũtwarire kũu? Okay, nĩ ndathire Botswana back in 2014, na kĩrĩa gĩatũmire thiĩ na kũu nĩ gĩthomo. I wanted to pursue further education and I pursued telecommunication and computer engineering. It's a double major, and right now as we talk I'm a telecommunication and computer engineer. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩatũmire nyume gũkũ. Yes. Ndĩrona ũng'arĩte thuti nĩ engineer, professional engineer. Yes. So life yahanaga atĩa kũu Botswana ama the experience? It was a very good experience actually, tondũ rĩu ndathiĩ kũu, kĩrĩa gĩatũmire thiĩ kũu nĩ gĩthomo, no ningĩ mũndũ nĩ ũkĩenda ũgathiĩ ũkahingũka maitho. Ndathire na ngĩhingũka maitho. Na ndĩ kũu nĩ ndanjĩrĩirie a charity organization, tondũ kuma o tene ona nginya hĩndĩ ĩyo ndarĩ gũkũ dancer, I was still doing a lot of charity with my dance crew. Nĩ twathiaga mĩciĩ ya ciana, tukamacerera, tukamathambĩria, tukamahe irio, tuka mobilize andũ angĩ, tukakusanya kĩndũ, tukamatwarĩra, oho tukamainĩra. You know, So as ukiwa dancers. bado huko ulikuwa na dance? Not really. Rĩu kũu ndathire in a different capacity. Rĩu I still continue with community outreach, what kĩrĩa twĩtaga CSR, community social responsibility, but rĩu ngĩanjĩrĩria an organization ti ya kũina but ya community social responsibility. Ndanjirie in a student capacity, an organization ĩtagwo Scientists and Engineers Without Borders Botswana. Still to date, it's still ranked as one of the biggest organization in charity. Na kũu nĩ we escalated the projects that we will do there. Tukianjia rĩu tukiuga no tũtigũcerera o ciana na gũthiĩ kũmainĩra na kũmathakĩra, tũrenda rĩu tũkinyĩre andũ in the community, na hau tukianjia gũ come up na projects iria twapushaga for the sake of the community, tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩkoragwo ngoro-inĩ yakwa mũno. So I was running it parallel with my education, and it was quite a success nginya handũ twa awardirwo national recognition bũrũri wa ũgeni. Ti ũndũ raithi, tondũ wĩgũthiĩ bũrũri wa ũgeni no mũhaka wambe ũmenye rũthiomi, ũmenye kwaria ta andũ a kũu, ũingĩrane nao, magwĩtĩkĩre. No nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ nĩ ndetĩkĩrire, nĩ manjĩtĩkĩrire kũrĩa na tuki run the organization in an international capacity. Na ũngĩrora ũhoro wa gũkorwo the dance bũrũri-inĩ wa kana gũkũ bũrũri-inĩ ndũkoragwo hihi ũiyũkĩtio na njĩra nene. Bũrũri-inĩ ũcio hihi dance ĩkoragwo ĩhana atĩa? Wow. Actually, in one of the events that I held, in a suit, I had to dance for my guests. And my guests, I'm talking about politicians, CEOs and all that stuff. Entertainment ĩ bata mũno tondũ o mũndũ wothe rĩ, o ũgĩkũraga ũguo rĩ, he bata mũno mũndũ ũgaikaraga ũkenete. Na actually mabũrũri maya ma na kũu South Africa, in every ceremony no mũhaka andũ maine, ĩ no mũhaka andũ maine. Koguo nĩ ndahũthĩrire kĩheo kĩrĩa ndĩ nakĩo. Kĩrĩa warĩ nakĩo. Kĩrĩa ndarĩ nakĩo. Still kĩrĩa ndĩ Kĩrĩa wĩ nakĩo, nakĩo, to lighten up the moment na kũ-interact na andũ. Ũteti naguo wambĩrĩirie kũ? Ũteti ndanjĩrĩirie o gatene, no ngĩanjĩrĩria ona ndiamenyaga nĩ gwĩkora ndekorereire. Na ũndũ ũrĩa ndekorereire nĩ atĩ mũndũ wĩna kĩheo kĩa ũtongoria nĩkĩonekanaga, na nĩkĩo ndahotire kwanjĩrĩria gĩkundi ta kĩu kĩa Gatsi. Nĩ ũtongoria wahotire kũhotithia gũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ. Na ona ndauma haha, ona ndathi bũrũri ũcio wa ũgeni wa Botswana, ũtongoria ũrĩa warĩ thĩinĩ wakwa noguo wanginyũkirie makinya marĩa ndakinyũkirie. Na nĩkĩo ndacoka gũkũ ngĩũria kĩũria kĩmwe: ndĩrĩtinda ngĩthiĩ mabũrũri mene ĩ gũtwara ũtongoria wakwa ĩ nginya rĩ? Nĩguo ndeĩrire atĩ charity begins at home. No mũhaka kĩheo kĩrĩa wĩ nakĩo wambe ũkĩmenyithie kwanyu mũciĩ. Nĩguo ngĩĩra the best way possible kũrutithia iheo ciakwa iria ndĩ nacio, na nĩ nyingĩ, na ngwĩhoka andũ mahe kamweke nĩ mekũhota gũciona. Ngiuga no mũhaka nyingĩrĩre ũteti nĩgetha ndutithie iheo ici ciakwa cia ũtongoria, ndeithie mwanake ũngĩ, mũirĩtu ũngĩ, mũtumia ũngĩ, mũthuri ũngĩ, mahote gũkorwo magĩkinyanĩra cioneki ciao. Nĩma. Nĩ tũrona ũhoro gũkũ bũrũri-inĩ, ũteti nĩ ũraingĩrwo mũno nĩ mbeũ njĩthĩ. Ũkĩrora hihi nĩ ũrona ta magũkorwo hihi makĩoya thirikari, mbeũ njĩthĩ ta gũkorwo ĩkĩũkia thirikari rĩu? Mbeũ njĩthĩ actually nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩoya thirikari thaa ici. Na kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo ĩ, tũngĩcoka hau gatene thutha-inĩ, mũtongoria wothe wĩho thaa ici manjĩrĩirie meta mbeũ njĩthĩ, na nĩ makoretwo na kamweke na kahinda kanene mũno ga gũtuonia ũtongoria ũrĩa mangĩhota gũkorwo naguo. Na it's so sad, some of them arĩa marĩ so ambitious, nĩ gwakinyire handũ kĩoneki kĩu gĩgĩthira, gĩgĩkua, gũgĩkorwo rĩu na maũndũ mangĩ, mũndũ akĩanjia rĩu gũbuatĩrĩra maũndũ make ma kĩbinafsi, gwĩtongia na kĩ na kĩ. Na nĩkĩo ihinda ta rĩrĩ mbeũ njĩthĩ yagĩrĩirwo kuoya ũtongoria. Tondũ mbeũ njĩthĩ mena kĩoneki, na kĩoneki kĩrĩa mbeũ njĩthĩ nakĩo nĩ kĩoneki kĩa gũtwara bũrũri witũ harĩa atongoria acio aya aitũ a gatene makinyĩte. Tondũ o generation ĩgĩũka nĩ yũkaga na kĩoneki gĩayo, ĩgoka na expertise. Na ihinda rĩrĩa tũrĩ thaa ici, ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga, andũ akũrũ mambe maikare thĩ, makorwo nĩo maratũtara. No rĩu mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩyo ĩna hinya, yoe ucukani nĩgetha ĩhote gũtwara bũrũri ũyũ witũ handũ hau hangĩ. We wĩta Kwaitũ, hihi ũrarũgama kũ na kĩoneki gĩaku kĩa kũ ũrarũgama nĩ kĩrĩkũ? Niĩ ndĩ ta Kwaitũ, rĩtwa rĩrĩa mbeũ njĩthĩ njũĩ narĩo, kana Prince wa The Prince Foundation, kana Dennis Muchai Maina, ndĩrenda kũrũgama as a ward representative Murera ward, tondũ kũu nĩkuo mũciĩ, na kĩoneki gĩakwa kĩrĩa kĩnene nĩ kũhota kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ, tondũ nginya ihinda rĩu ndaumĩte gũkũ bũrũri-inĩ, niĩ mbeũ njĩthĩ arata akwa arĩa anini arĩa ndamatigĩire gĩkundi kĩa Guts na angĩ, ndũrĩte ndĩmanyitĩrĩire, na ndĩmanyitĩrĩire tondũ nĩ njũĩ mũndũ e mũnini endaga ũkanyitĩrĩrwo, ũkonio ikinya rĩu rĩngĩ nginya harĩa ũgakinya wĩnyitĩrĩre. O mũtongoria atua kũrũgama nĩ akoragwo akiuga hihi nĩ akũhũra njeki mbeũ njĩthĩ. Kwĩna ũhoro wangĩ makiuga ũhoro wa hustlers, angĩ makiuga ũhoro wa dynasty, no we wĩrũgamĩte ũguo, nĩ makinya marĩkũ hihi wĩnamo kana nĩ mĩbango ĩrĩkũ wĩnayo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mwana wa kahĩĩ, mwana wa kairĩtu na iyo ũkĩona njĩra nene nĩ ateithĩrĩrio nĩguo iroto ciake cikinyanĩre? Okay, ũndũ wa mbere niĩ hakwa ona ti mũno wa ciugo, nĩ ciĩko iria njĩkĩte so far. So far niĩ andũ arĩa nyitĩrĩire nginya magekinyithia ikinya rĩmwe na rĩngĩ ti ũmwe na ti erĩ, na to gũkũ Kenya, nginya Botswana. Kwanja the funny thing, Botswana ndĩigweta nginya gũkĩra gũkũ, tondũ nĩndahotire kũnyitĩrĩra andũ aingĩ mũno. Some of them right now they are news presenters in very big media stations. Some of them, they are marketing directors in companies, andũ anene anene. Na kĩoneki gĩakwa he mbeũ njĩthĩ mũno nĩ ũndũ nyone njokete kũmenya na ngona atĩ o mũndũ mbeũ njĩthĩ handũ, there is so much talent that is not harnessed, there is so much capability that is not well nurtured. Na nikio ndanjĩrĩirie gĩkundi gĩgwĩtwo The Prince Foundation. The Prince Foundation, the motto ya The Prince Foundation is nurturing the boy child into a man. Na kĩoneki gĩakwa kĩa foundation ta ĩno nĩ ũndũ njokete kuona mwana wa kahĩĩ nĩ arekereirio mũno, na arekererio ũguo nĩkĩo tũrona mwana wa kahĩĩ no ũgucagia bangi, nĩwe ũnyuaga thikũ ici. Ona kũratuĩka atĩ ona Gĩkũyũ-inĩ atumia na airĩtu matirona matirona athuri. Ĩĩ, matirona athuri. Nĩ ũndũ wa kĩ? Mwana wa kahĩĩ nĩ orĩte. Na ngacoka ngona atĩ the best way ya gũsave rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ and even entirely bũrũri witũ wa Kenya nĩ kwamba kũnyitĩrĩra mwana wa kahĩĩ, kũmũ guide through the necessary steps iria agĩrĩirwo gũtwĩka, akamba akerũgamĩrĩra. Na mwana wa kahĩĩ erũgamĩrĩra, nĩ agĩa mũciĩ, agĩa mũciĩ, arũgamĩrĩra mũciĩ wake, mũciĩ ũcio no arũgama, ciana cia mũciĩ ũcio no nĩ ciarũgama. Na kuma ciana cia mũciĩ ũcio ciarũgama na bamĩrĩ ĩyo yarũgama rĩ, bamĩrĩ ng'ima nĩ yarũgama. Na bamĩrĩ ng'ima yarũgama rĩ, bũrũri ndwakĩrũgama? Warũgama. Ĩni. Tukĩrĩkĩrĩria, Kwaitũ, nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũririkanaga hĩndĩ ĩyo warĩ as a dancer, kaũndũ karĩkũ ũtakarĩrwo maica-inĩ maku? Nĩ tũigana ona he. It was back in 2014, kwarĩ na mbĩtĩka ya World Cup yarĩ Brazil. Koguo gĩkombe kĩa Brazil nĩ gĩathiũngũkagio the whole, the whole world, na nĩ kĩarehetwo gũkũ Kenya. Rĩu nĩ kwarĩ na event yarĩ hosted by DSTV, ya ĩtĩtwo Brazil to Machakos, na tũgĩthiĩ kũu, we were among the performers in that event. Rĩu excitement yarĩ igũrũ mũno. Rĩu harĩa niĩ ngĩdance rĩ, Ndathire he stand ĩngĩ, mũndũ ũthiaga ũkarũga ũguo, ũgaikara ta ũraikara thĩ, ũgathiĩ ũtĩnĩkĩte. Ndiũĩ kana nĩ gũtĩnĩka ndatĩnĩkire ũru, ndaiguire haha thutha ta kahĩndĩ ka ndaumire hau ngĩthua, no at least I entertained the audience and I achieved the mandate of the day. Ona gũkorwo rĩu kuma hau ndambire kũnurse my injury for a time. Yeah. Arĩria mũyuthi kana mũndũ mwĩthĩ ũrĩa wĩna ũndũ arenda gũkorwo akĩambĩrĩria, kana hihi mũndũ wĩna mũbango wa gũkorwo hihi agĩtuĩka mũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ niĩ ingĩenda kwĩra mũyuthi wothe kana mbeũ njĩthĩ handũ hothe ũrĩ nĩ atĩ ũngĩkorwo wĩna kĩoneki, ndũgaikarĩre kĩoneki gĩaku, umĩra wĩyonanie. Na nĩkĩo niĩ ta mũndũ mwĩthĩ ndĩyumĩrĩtie amidst all the challenges that are there. Koguo mũndũ wothe wĩho mwĩthĩ, kĩoneki gĩothe wĩnakĩo, ũngĩkorwo nĩ ũtongoria ũrenda kũingĩrĩra ũtongoria, ũngĩkorwo he taranda wĩnayo, thaa ici kwĩna social media, no kamera kana thimũ ũrahitaji, umĩra onania kĩoneki gĩaku, eka kwa Facebook, eka Instagram, eka YouTube, hena andũ metereire hau gũkuona. And from there you may never know who's watching. There are so many people who have come up and they are now doing great things. He mũirĩtu wĩtagwo Aziad, aumĩrire no kũina ainire, and right now she's a superstar, she's an MC, she's living her life. Koguo mũndũ wothe, mũndũ mwĩthĩ, ndũgaikare mũciĩ ũkiugaga atĩ ũũ atĩ hatirĩ mũndũ ũrakũrora. Aca, wenda makũrore, wĩyumĩrie nĩguo ũrorwo wega. Na kuma hau Ngai nĩ ahingũragĩra mũndũ njĩra, no ahingũragĩra mũndũ njĩra mũndũ wĩyonanĩtie kĩheo gĩake. Otherwise, mũthikĩrĩria wa Kururia TV, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, na o harĩa hothe ũrĩ, ndũmĩrĩri nĩ ikinyĩre andũ atĩ he mũcai wa Maina ũraumĩra na ndarahũahũa. Mũcai acayagĩra arĩa matehotete, na thabarĩ ĩno nĩ tũgũthiania hamwe nawe, na ndamũhoya mũnyite guoko ta mwana wanyu na nĩ tũgũtwarana hamwe. Nĩ ngatho. Ithuĩ tũgũkwendithĩria mahinda mega. Thank you. Na tũgũkorwo nawe hihi rũgendo-inĩ rũrũ nginya harĩa Ngai agakiuga nĩho ha mũico. Nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Kururia TV, mũthenya ũmũthĩ tũgũkinyia hau. Ta ũrĩa wakĩigua, nĩ wega makĩria ũndũ ũrĩa wendaga gwĩka kana kaũndũ karĩa wĩnako, tigĩrĩra atĩ nĩ wagekĩra kĩo makĩria, na Ngai wa muoyo nake agũthiĩ na mbere agĩkwambararagia. O ta ũrĩa ngwĩraga, ni kukaa chonjo kama jonjo. Na mũthenya ũngĩ, kwa heri. Kururia TV, lighting up your world.